Mathaa manini thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũthingata mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi harĩ wĩyandĩkithia ũyũ, kuona ũingĩ wao ũgakorwo ũrĩ na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atabanirie gĩikaro na atongoria a arutwo kuma mayunivasĩtĩ na makoreji matiganĩte bũrũri-inĩ, kũrĩa athingatire kamĩtĩ ya IEBC kũgathĩka ceceni cia wandĩkithia wa aikia a kura mathukuru-inĩ maya, nĩguo kũruta mweke mũhũthũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We want to see how transparent they are going to be. You have heard the students say in the 240, because those are the institutions represented here today, 240 institutions. If you are serious IEBC, you have heard the students themselves say, have registration centers in each of those. Kalonzo athingatĩte mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kwĩgira na itharaita rĩa gũkamahotithia kũhagũra wathani mũru wa thirikari ya Kenya Kwanza, ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ ya kũmahinyĩrĩria kuma kuongerera marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa HELB na kũragwo kwa amwe ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari. We welcome you and to tell you to take your space. This country will never be the same if you take your responsibility as seriously as I've seen you doing today. Young Kenyans are angry. Their parents are also angry. You cannot kill them and say, Mukiandamana, and I say, shoot them in the legs. Which president in the world leading a democratic country can tell police to shoot citizens on the legs? Kalonzo erĩire mbeũ njĩthĩ gũgatigĩrĩra nĩ akomba thirikari ĩrĩa ĩkarongoreria mabataro mao na njĩra nene, akĩĩranĩra gũkũũrana arĩa othe makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mumo wa Gen Z na kwanĩrĩra mũthĩ wa tarĩki 25 wa gatandatũ ta thigũkũ ya gĩbũrũri, wona aiyũkia ũhotani wa gũtongoria bũrũri ũyũ mwaka wa 2027. This maandamano must continue. I've announced that on the 25th of June every year, that when we take over that, we'll convert it to a public holiday, because it is the day, that is the day when young Kenyans decided, enough is enough, you have stolen enough, you have messed up with our future enough. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ okĩrĩire thirikari ya President William Ruto ta gũkorwo ethararĩtie mathomo kuma rĩrĩa yathurirwo, gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkahamũrithia Ruto kuma wabici-inĩ nĩ ũndũ wa gũthararia mathomo. Comrades, if you must forgive, you can never forget. And the time is now. The comrades who are being killed as a result of the protests must show up. Today, we are starting voter registration. The easiest way and the most effective way to send a very incompetent person from office is by registering as a voter and ensuring that you vote out any person who is playing with our lives. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.